We are the host. O rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCPE gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia tũrorete, arutwo makĩria ma 3600 kuma gĩcigo gĩa Thika marĩkoragwo makĩamũkĩra itumbĩ oro mũndũ kũgerera mũbango ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Patrick Wainaina wa Njangũ. We can so pay for what you have told us to utilize well. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana matumbĩ kũrĩ arutani anene a mathukuru makĩria ma 35, Wainaina augĩte maumĩra ma hau gabere ma arutwo mũno a thukuru cia mũthingi ti ma gwĩkĩra hinya, na ũguo nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya kũigana gũtigĩra nĩ kwagĩa na maumĩrĩra mega thĩinĩ wa kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ. Ona twarega gũthondeka makinya mau, ndũgũ itũ ĩgũthiĩ ĩhanĩte. Nake mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya mathomo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ Ronald Bogo augĩte arutwo nĩ maharĩrĩirio wega na nĩ maratanya gũtigũkorwo na wĩici o wothe mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩ na mbere. We are well prepared for both KCPE and KCSE examinations, and we hope that period will end well. We are set as a team, including Ministry of Education, TSC, security, to ensure that the exam results will be credible results. Oho nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa mũmbunge ũyũ rĩa kũheana matumbĩ kũrĩ arutwo, akiuga nĩ ikinya rĩagĩrĩirwo nĩ gũkinyũkio nĩ ambunge arĩa angĩ. Mũbango ũyũ wa ũheani wa matumbĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thukuru-inĩ cia mũthingi kũrĩa arutwo makoretwo makĩheo matumbĩ oro mũthenya wa mwambĩrĩrio. Wainaina akiuga arutwo mũno arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩ na ũkĩa nĩ makoretwo magĩteithĩka na njĩra nene. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Kama ni hesabu tunasema sin about